Mwathani ni maundu maria mothe mahanikaga guku thi umenyaga kana hi ni kuri maundu makuhitukaga. Nuona uria andu mathire na mbere kwagana, nuona uria andu mathire na mbere kwagithia aria angi thayo, uria manyariririe andu aria angi, nuona uria muturire urituhire. Mwathani niki gitumaga unire waganu ritho? Niki gitumaga wage kwaria riria maundu makwagithia kihoto marathie na mbere? Ndakoithia marata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana, na thengio ni ndu wa gutu join tugithie na mbere na guthoma ibuku ria Ayubu. Umuthi twi chapter 25 na tureuria ni lesson iriku tungiona kuma ibuku ria Ayubu 25. Ayubu 25, Bildad murata wa Ayubu niwe uramwariria. Ayubu ni aria uhoro wigie kihoto kia Ngai na ni aroria Ngai kai kihoto giaku gikiriku na niguo andu manyaririre aria angi. 25 ni Bildad uramucokeria na aramwira ciugo twagirwo ni gukorwo tukimemorize na kumenya. Aramwira ati Ngai ni ari hinya, niguo aramwira Ngai ni ari hinya, na toguo aramwira ati utheri wake gutire kundu utonaga. Araiga atiriri Ngai ari hinya na andu othe ni magireirwo ni kumutia, aturagia gwake iguru na thayu, thigari ciake no itareke kuri handu atamurikaga na utheri wake. Bildad ni takwira arera Ayubu atiriri tiga no age kuona, no reke ngwire Ayubu Ngai ni ari hinya, Ngai ni ari hinya, ni hari undu Ngai areka, onokorwo ndramona ri ni hari undu areka, na reke ngwire utheri wake umurikaga kila mahali. Tokorwo we urona ta hatari maundu Ngai atonaga, tokorwo na ta Ngai unaga ritho thini wa maundu fulani, ndahana mundu ati no ine ritho ni undu wa ihaki kana ni undu wa undu uriku ungi o wothe. Gutire handu utheri wa Ngai utonekaga. Na Ayubu 25 iraturirikania Ngai ni ari hinya thini wa undu ucio urona ta wi munene muno, thini wa undu ucio urakwagithia thayu, thini wa andu acio urona ta gutari mundu ungi mahutia. Reke ngwire ni kuri Ngai o mahutagia, tondu Ngai witu ni ari hinya. Thie na mbere kumwihoka, thie na mbere kumweterera, thie na mbere kumucuthiriria, na Ngai no arika kiundu urigwa ati ndikagwathia ati oro rimwe hwa wone Ngai eka kiundu, tondu Ngai witu ni aringaga kiama na ageka kiundu ukarigwo kaigwathia ati. Ngai akorathime ndukariganirwo undu ucio nawe munene muno ucio rakugia. Ngai witu ni ari hinya. Rathimo ni Ngai. Asante sana. Athimu.